Theophilus TV, Murata wa Ngai. Tarikinya mweri wa ina. Ngai toiguirire tha uturathime. Ngai gwirira kigongona giki tha utorane hamwe nakio. Ritwa riaku rirotugira na ritwa riaku rironeneha. We munyiti ogeni thiini wa igongona ria mwanya ria mahoya ma o mweri ni ndungata ya Ngai Bishop John Githiri wa Theophilus Church, Theophilus TV ona Murata wa Ngai TV. Ndetia hinya wa kuhonania. Ndetia hinya wa kuhonania. Aria megukuohe ni mohoro. Aria megukumaranyamarika ni manyamarurwo. Aria hinyaru ni mekirwo hinya. Igongona riri na riratwika o gatano ka mbere ka o mweri rigakorwo riri ria mwanya ni amu ni ria ufumba. We ikareire gatege ya thigu. We wamokagera bathaka. Amokera bathaka ito. Amokera igongona rito. Ndetwa kwenyiheria. Ndetwa kwenyiheria. Ndetwa kwambararia. Thank you, Lord. Ni uretio na gitio ukanyitanira na ithuĩ kuria tugakorwo tugithathaia Ngai. Ayona gwakira kara ye matiganiria mari oingi magitao ni membuka nimezaru tukimuhoya. Ndahitha kirinde giki na thakame theru ya gaturume. Ndamatigithukania na migui yothe ya kwirihiria. Ndamairigira na ruirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mutheru. Na ni tondu wa wira waku kiumbe muriithi uritha wigocithie na wionanie maundu-ini mothe. Tha cia Ngai rogukinyirira. Ngai akuiguirira tha wi bururi-ini wa ugeni agucenjerie muturire na muikarire. Cioho iria ungiohwo nacio ni magongona ma mabururi macio ni nguohorete. Ndeithĩtio nĩ hinya wa Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru. Ndeithĩtio nĩ kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru, kĩgongona kĩa Ngai ũrĩa we, Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha. Tukimuinĩra na nyĩmbo. Oro makiria tuthome na twirute kiugo kia Ngai mwene hinya wothe. Rora mundu gwitwo Balamu wa Beori endaga kuheo musara wa gwika uru. Onawe urenda kuheo musara wa kuthirikia mundu. Urenda uheo musara wa kwaga gwathika. Urenda uheo musara wa gwika maundu matangigocithia Ngai. Kai urenda kuonerwo ni nyamu. Nĩ tarĩki 4 mweri wa ina kũrĩa Theophilus Church Njathainĩ itũra rĩa Ngomongo Maroroi Center along Northern Bypass. Ndũkanatĩre. Mathayo 11 ekuga atiriri, nake Jesu agita arutwo ake 12 hakuhi nake akimahe uhoti wa kuingata ngoma ona wa kuhonia mirimo ya mithemba yothe ona wonje wothe. Riu Theophilus TV imwe kwa imwe turakumemerekeria tabarira ya Jambo Radio thiini wa rugendo rwa atomo kuma bururi-ini wa USA. Twiho thiini wa kigongona-ini kia Ngai, twiho thiini wa gataru-ini gaka tunengereirio ni Jambo Radio. Mwe karibu sana na muigue muiganire ni tondu wa Mwathani. Ithanduku riri ria itharikerekererio moko-ini ma Jakubu agituika maitho ma kuonera arutumo maundu maria mari thiini muno na maundu maria mari makoretwo me maritu muno. No Jakubu akimariria na mĩario mĩhoreru, ciuria ciake acokagia na icokia ihoreru. Tukamurika atumo aya gwata ona wira uria marutaga. Ayahudi mari andu aingi muno marigicĩirie ndirica. Kiugo kia Ngai kiugaga magitumuka makiuga magitumura kanua kao makiuga aya ni kurio maritwo ni njohi. Nake Petro agika atia akigia na roho wa kwarahuka akiuga ariu na ithe witu ona ko ni muraigwa tukiaria miaririe ya o mundu mwaririe wakwa o mundu mwaririe wakwa uri ona korwo ni kurio turitwo ri
nĩ thaa ithatũ kũrĩa njohi ĩkĩendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, kũrĩa butha ciendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, kũrĩa mũng'arĩ wendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, irabu-inĩ gũtakĩrĩ kũhingũre. Mwathani Ngai witũ orogocwo. Ũyũ wothe nĩ wĩra watũmwo. Oroho tukona hindi ciothe ati Jesu ndakenagio ni mithiire ya atumo ake, no ni amenyagirira mithiire yao na njira ya kumahoera kuri ithe na kumahe kionereria kiega. Andũ a Ngai rĩrĩa mũgũthiĩ kũhunjia rĩ, mũtigathiage papa. Tarora arutwo arĩa 70 mahũndũkire makenete, nĩguo kiugo kiuga thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 11, magĩthiĩ makĩra Mwathani ithuĩ papa twahunjia kũu daimono ndakwĩra andũ megũkomaga thĩ, nĩ ciathĩka nĩ ithuĩ cigũtuona igatwĩtigĩra, no ciathĩka nĩ ithuĩ nĩkĩ? Nĩ tondũ wa rĩtwa rĩaku. Jesu akĩmera, ndona Saitani ahiũka ta rũheni oimĩte igũrũ akagwa thĩ. Tigai gũkena tondũ daimono nĩ ciathĩka nĩ inyuĩ, no ĩndĩkenai nĩ tondũ marĩtwa manyu nĩ mandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Akĩmataara. Anyitanagira na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o wetatu nĩguo Wednesday wona ciehanda thaa 9:30 cia hwaĩ-inĩ o gũkũ mitambo-inĩ ya Theophilus TV. Murata wa Ngai gĩaga gĩa thĩ na ithuĩ na Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Rĩrĩa tũrathaitha Ngai tukoragwo tukĩhũthĩra ciugo na nyĩmbo nĩguo kũheana mawoni marĩa mangĩkorwo marĩ maritũ kũrĩ ithuĩ. Ngai wothingu wa Ibrahimu ithe witũ, tondũ wa thakame mũguo thikĩrĩria, mũthĩnjĩri watũitĩrĩrie ũtugi wa thakame na maaĩ. Iwe mũhoko wa ngoro yakwa ndũgakire, mehia na waganu na mahĩtia thambia there, ũnjĩtĩkio ũrĩ kĩgongona-inĩ kĩa matu-inĩ kĩiyũrĩte ũthingu. Na nĩkĩo rĩu Theophilus TV murata wa Ngai tũrakũrehera tabarĩra ya mathaithana. Niĩ Sami Nene na niĩ Evans Karanja kana Efatha. O kiumia nĩ tũrĩmũrehagĩra tabarĩra ya mathaithana gũkũ Theophilus TV. Nĩ twamũnyita ũgeni nĩgetha tũthaithage Ngai twĩ hamwe na Ngai na rĩtwa tũrathimaga. Amen, amen, amen. Mwiroreri wa Theophilus TV nĩ ndakũgeithia, hamarĩtwa makwa njĩtagwo Kansora Jane Chege na nĩ niĩ ngũrehagĩra tabarĩra ya mũmbĩre wa mwanya. Na rĩu Theophilus TV nĩ tũcokereirie na mũrurumo mwerũ. Rĩu no ũhote kwamũkĩra tabarĩra ĩno thĩinĩ wa Theophilus TV mwena wa Pang, Nairobi na matũra marĩa marigicĩirie. Oroho no ũkorwo ũgĩtwĩrorera mwena wa Murata wa Ngai TV thĩinĩ wa Signet, mwena wa Baringo, Nyahururu, Laikipia, Naikuru na matũra marĩa marigicĩirie. Nyitanagĩra na niĩ Kansora Jane Chege o mũthenya wa Saturday thaa 1 cia hwaĩ-inĩ. Nĩ tũgĩe karĩko. Theophilus TV murata wa Ngai. Wi mwega Ngai na wi mutugi,
Jesu kigongona githeru. Ndahoya gutherio na kwamurwo niwe na kuiguirirwo tha niwe. Ngimenya ati we niwe Ngai wakwa. Ndahoya witikire kunjiguirira tha. Witikire guthambia na gutheria na thakame theru ya gaturume. Witikire kunyamura. Witikire kurwa mbara ciakwa ciothe na witikire kuhotana. Ndakwinyihiria muno ni tondu we niwe Ngai. Ni thengio ni tondu wa ugitiri. Ni thengio ni tondu wa uhotani. Ni thengio ni tondu wa umenyereri waku. Ritwa riaku rirotugira Ngai. Ni thengio ni tondu ni ugututigithukania na ikuũ ciothe cia Saitani, na ni ututigithukanitie na ikuũ ciothe iharagiririo ni mundu wina mwiri na thakame, no ugatutigithukania na ikuũ ciothe cia kurutirwo magongona kusimu, ugatuhotanira ni tondu wa tha ciaku. Ritwa ria Ngai witu rirotugira muno. Ritwa ria Ngai witu rironeneha muno. Ndakwambararia muno we Ngai wa iguru. Ndakwambararia muno we muriithi mwega. Ni thengio Jesu kigongona githeru. Ni thengio muru wa Ngai uria wi iguru muno. Ni thengio Mwathani ni tondu wa ugitiri na umenyereri waku kuna. Ngai wi mwagiriru. Gutiri Ngai ungi tawe, na gutiri Ngai ungi tukwambararia tiga we. Gutiri Ngai ungi ngutungata tiga we. Gutiri Ngai ungi ngugoca tiga we. We Ngai, we Ngai, we Ngai. Tuthererie kigongona giki gia Theophilus TV, murata wa Ngai, to ni giaku. Niwe twamurire kigongona giki. Tuthererie kigongona gia Theophilus Church, tondu ni giaku. Niwe twamurire kigongona gia Theophilus Church. Igitigutukana na maundu mathi. Igitigutukana na biacara cia muhuro wa riua. Igitiguikara uria kirindi kingienda kana kingiciria. Tugutongorio ni kiugo giaku. Tugutongorio ni utheru waku Ngai. Tugutongorio ni wihokeku waku, tondu we niwe Ngai witu. We Ngai utacenjagia na we Ngai utagarurukaga, na we Ngai utwaranaga hamwe na andu ake. Thugundo ciothe iria irathugundirwo kusimu, thugundo ciothe iria irathogonderwo mikawa-ini, micemanio-ini, magomano-ini ma njira, cai uranyuo, mai maranyuo, ritwa riri rikiaririrwo, haraganitie micemanio ino yothe thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Jehova ndetia githagathago iguru ria andu aria mari na uru na ritwa riri Theophilus. Ndetia kwaga kuiganira, kwaga kuiguana thiini wa ritwa ria Jesu Kristo, muthamaki wa thamaki. Ni thengio ni tondu wa maundu maria uguritie mehitho-ini muno. Ni thengio ni tondu kiugo giaku ni gikwario muhuro wa riua. Ni thengio Ngai ni tondu we niwe utwaranaga na andu aku. Ni thengio Ngai ni tondu nduhithaga andu aku ndundu. Ritwa ria Ngai witu rirotugira muno. Ritwa ria Jesu witu rironeneha muno. We Ngai hamwe na ithuĩ, na we Ngai hinya witu, ni ndagucokeria ngatho. Ni waritie cioneki-ini ona iroto-ini, ukaguũrĩria andũ aya ni tondu ni umendete. Ndumahithĩte ndundu, ndumahithĩte ndundu, ndutuhithĩte ndundu. Ino ni ngwatanĩro ya Roho Mutheru, ino ni anointing yaku, uyu ni hinya no torania waku. Ritwa riaku rirotugira Jesu, muthamaki wa thamaki. Ndahitha iroto na cioneki cia ndungata ici.
na matirirotaga makariganĩrwo, ndũrimaragĩria na cioneki makariganĩrwo. Ndametiria memory njega nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe, na nĩ tondũ wa hinya waku kĩũmbe. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha na ũtugi. Nĩ thengio nĩ kwarahũra andũ, nĩ kwarahũra itugi cia kumagara igathiĩ maru-inĩ, angĩ magathiĩ ngurunga-inĩ, na angĩ magathiĩ nyũmba-inĩ cia ihoero, angĩ marĩ kwao mĩciĩ maturĩtie maru na magĩthiĩ na mbere na gũthaithana. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengio nĩ tondũ wa mũrigo ũrĩa ũkuithĩtie kĩrĩndĩ gĩkĩ. Nĩ thengio nĩ tondũ wa kũmehokera wĩra arĩ we. Kwaya gũkorwo nĩ niĩ ndĩramatũma matingĩtũmĩka, no we tondũ nĩ ũmatũmĩte Ngai nĩ magwathĩkĩire. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Nĩ ndakwambararia mũno Jesũ kĩgongona gĩtheru, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, we ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Jehova Jire. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengio Ngai. Gitĩra thuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, aya matarahĩngĩka nĩ ũndũ, aya mataraigua ruo nĩ ũndũ, aya mataramaka na matarainaina, tondũ nĩ ũmatũmĩire araika kũmaikaria, nĩ ũmatũmĩire Roho Mũtheru amarute na amarĩithie na amamenyerere. Nĩ ndagũtĩĩa we Ngai wa igũrũ, nĩ ndagũtĩĩa we Ngai ũtiragĩrĩra na ũmenyagĩrĩra wĩra waku. Jehova, rĩithia ngoro citũ na meciria maitũ, ona mĩĩrĩ ĩno itũ mĩrĩithie. Gũtirĩ ũndũ tũkwĩgũmĩra na gũtirĩ ũndũ tũgũteng'erania naguo, gũtirĩ ũndũ tũracindana naguo. Ithuĩ nĩ ũthamaki waku tũrarĩrĩria, nĩ kiugo gĩaku tũraria. Gũtirĩ biacara ingĩ tũkũruta igongona-inĩ iria twĩhokeire. Nĩ wĩra ũrĩa wĩ waku tũkũruta, tondũ ndũrĩ watiganĩria waku ũkwĩhokete. Arĩa maragariũrana na wĩra waku gariũrana nao tondũ wĩ Ngai. Thatia mĩonere yao ya maũndũ, hagũrania nyũngũ ciao iria mahagĩrĩte. Jehova, nyũngũ ciao irohwa maĩ, irothata na icure thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndathatia nyũngũ cia andũ arĩa ogogani na andũ arĩa etĩĩ. Ndathatia nyũngũ cia andũ arĩa metuaga ariũ na arĩ a Ithe witũ na tio, no nĩ athunagogi ya Saitani. Ndathatia nyũngũ ciao, ndathatia muonere wao wa maũndũ, ndathatia mũiguĩre wao wa maũndũ. Ndũkareke makuũkwo kana mataũkwo, ndũkareke marũthĩrĩria mone, ndũkareke maigua mataũkwo, ndũkareke maria mamenye ũrĩa mararia. Hagũrania nĩmĩ ciao ta ũrĩa wahagũranirie nĩmĩ cia Babeli, tondũ wĩtagwo Ngai. Ndũngĩkinyĩrĩka na ndũngĩtuĩrĩka nĩ mũndũ. Jesũ kĩgongona gĩtheru, we wĩ Ngai. Ritũhia ng'endo cia thũ iria ithugundagĩra Jehova ũru. Arĩa matũnganaga mĩciĩ-inĩ yao mathugundĩre Jehova ũru. Arĩa matũnganaga mĩkawa-inĩ, irabu-inĩ mathugundĩre Jehova ũru. Arĩa matũnganaga nyũmba cia na thĩinĩ cia thunagogi mathugundĩre Jehova ũru. Haragania mĩonere yao ya maũndũ. Thatia maũndũ marĩa manyitĩte na moko mao. Thatia mwarĩrie wao tondũ wĩ Ngai. Ũhete hinya wa kuoha na kuohora. Ndoha mĩcemanio yothe ĩrĩa ĩharĩrĩirio kuma ũmũthĩ thaa 7, ĩrĩa ĩharĩrĩirio tukũ ũmũthĩ, ĩrĩa ĩharĩrĩirio Monday na Tuesday na Wednesday. Ngai wĩgocithie. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona gĩtheru, nĩ thengio mũrĩithi mwega. Mĩcemanio ĩno ĩtũnganagwo nĩ andũ arĩa mathugundĩire Jehova ũru, magĩcirĩra kanitha waku. Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, arĩa mararĩrĩra kĩgongona gĩkĩ mĩcemanio-inĩ ĩrĩa marĩ, ona ĩrĩa mararĩra ũtukũ. We wĩ Ngai, wĩ Ngai. Maũndũ marĩa maiguĩte nĩ maiguĩte, na nĩ ũkonfamĩte wĩra ũyũ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki.
na nĩ ũkũrutĩka wĩra ũyũ nĩ ũkũrutĩka mende kana matiende thũ ciende kana itiende wĩra ũyũ nĩ waku na nĩ ũkũũruta arĩa mekwĩmenya na metaũkwo Jehova nĩ ũkũgĩa ngwatanĩro nao arĩa mategwĩtaũkwo nĩ tondũ wa roho wa mwĩtĩo na roho wa ũtonga wa indo cia thĩ nĩ ũkũmanina tondũ wĩtagwo Ngai ndagitĩrithia kĩgongona gĩkĩ na thakame theru ya Gatũrũme ndagitĩrithia kĩgongona gĩa Theophilus Church na thakame theru ya Gatũrũme ndagitĩrithia andũ othe a online church members ndamagitĩrithia na thakame theru ya Gatũrũme matigũkinyĩrĩka matigũtuĩrĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai thĩ Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndagitĩrithia ndungata na ngombo ya wĩra waku Rachel Wangari ndamũhitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme ngamũtheria na ngamwamũra na thakame theru ya Gatũrũme ngamũtigithũkania na roho wothe wa kũguoyohio roho wothe wa wara kũrĩ arĩa matũmagwo na mĩthece ĩrĩ kũrĩ arĩa mahũraga thimũ kũrĩ we na mĩthece ĩrĩ nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũguũragia nĩ thengio nĩ tondũ nĩ wĩyonanagia ndamũhitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme na arĩa maragariũrana nake ũgariũrane nao mũthenya barigici kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩroreire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai thĩ Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru arĩa metuaga arata no nĩ hinga ndamũtigithũkania nao arĩa metuaga ariũ na arĩa ithe witũ na tio mendaga gũkinyĩra kĩrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ wake ndamũtigithũkania nao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai thĩ Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru kĩrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ wake gĩtinainagio nĩ thĩ na gĩtimakagio nĩ ũtonga wa thĩ gĩtimakagio nĩ ũnene na ngumo na itĩo cia thĩ kĩmakagio nĩ riri no thingu no theru no ũhoro ũrĩa wĩ wa ma rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno rĩtwa rĩa Jesũ witũ rĩrotũgĩra mũno ndahitha ndungata ĩno moko-inĩ maku mũrĩithio mũtungate no mũmenyerere ndamwĩtĩria ũgitĩri mwega Jehova mũgarũrĩre mũikarĩre na mũtũrĩre mũcenjie ekĩrĩndĩ-inĩ mũcenjie barabara-inĩ mũgarũre gwake mũciĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai thĩ Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru nĩ wega Jesũ kĩgongona kĩama nĩ tondũ wa kũmwĩta na kũmũthura na kũmwamũra mũhe thayũ na gĩkeno no mũhe ũũgĩ wa kiugo gĩaku tondũ kiugo gĩaku nĩkĩo ũkũrũĩrĩra nĩ ũrũagĩrĩra kiugo gĩaku nĩ ũrũagĩrĩra ũthingu waku kiugo gĩaku na kĩngĩhingĩrĩrio gĩtingĩhingĩrĩrĩka tondũ nĩ kĩyethagĩra njĩra nĩ thengio gĩkĩ kĩhana maĩ mahingĩrĩrie no moinaga na makeyethera njĩra rĩtwa rĩaku Ngai rĩrotũgĩra ndeiga moko-inĩ maku Ngai we wĩ hinya mũingĩ no rĩ ũhoti mũingĩ nĩ ndakwambararia Mũrungu mwene thayũ Mũrungu mwene hinya rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra ririkana athuri arĩa tũrĩ nao arĩa matuĩkĩte njambaki wĩra-inĩ ũyũ Mwathani kĩgongona-inĩ gĩkĩ arĩa marĩ mwena-inĩ wa online arĩa marĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja na marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya arĩa othe marigicĩirie kĩgongona gĩa Theophilus matuarũmeki Jeremia aratwĩrire arũme matibatiĩ kwĩnyita njohero ta kamegũciara matingiugĩrĩria akamakiugĩrĩria rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno ũguo mũndũrũme nĩ atuĩke mũndũrũmeki mũtumia nĩ atuĩke mũtumia ngatha wĩra waku nĩ ũrũgame nake matuĩke njamba nĩ tondũ wa ũhoti airĩtu magũkenie na makũgocithie rũru nĩ rwaku Mwathani wĩrĩithĩrie rũru rũrũ wĩrĩithĩrie andũ aya mũrĩithi mwega ngaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi ndamahitha harĩa matangĩkinyĩrĩka nĩ caitani ndamahitha harĩa matangĩkinyĩrĩka nĩ ndamathia ndamahitha harĩa matangĩkinyĩrĩka nĩ mũcukani we Mũrungu mwene thayũ we Mũrungu mwene riri wĩgocithie Ngai wĩonanie Ngai kĩgongona kĩa ma
wionanie muriithi mwega, wionanie Ngai we uikarite guoko-ini kuorio kwa Ngai, we utacenjagia no tagarurukaga. Jesu muthamaki wa thamaki, we worotetwo bururi-ini wa Kenya no kanyururio, niwe ndihokete, niwe ngwambararia, aria makwendete matikunyururagia. Ndaria kirathimo iguru ria andu aya marathimire miumagarire-ini yao na mihundukire-ini yao. Ni thengio ni tondu wario thurite no kamura, ni thengio ni tondu wario tuite itugi, ni thengio ni tondu waria twaragia nao na magathikiriria mugambo waku na makawathikira ritwa riaku rirotugira. Ngai we Ngai utacenjagia, we Ngai utacenjagia. Hitha ciana ici ithagu-ini riaku Mwathani, hitha ciana ici moko-ini maku Ngai, hitha kigongona giki moko-ini maku tondu witagwo Ngai. Ni thengio Jesu kigongona kiama, ni twihaririirie kuhunjia kiugo giaku thi ino yothe, kirindi gikiendaga na gitekwenda, daimono ikiendaga na itekwenda, ahoi mihianano makiendaga na matekwenda, mena ruo na mena uhinga wa ngoro na mena uiru wa ngoro. Giki kiugo ni gikuhunja thi yothe thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Athamaki a thi aria megwateire thi tari wene thi, maririkanie we niwe muthamaki wa thamaki, maririkanie we niwe mwene hinya, maririkanie we niwe mwene uhoti. Andu aria mari ngumo na aria mari igweta, aria megwatagira ngumo cia thi, mamenyithie ithuĩ ngumo na itĩo cia thĩ twatigire o harĩ ũbatitho wa Roho Mũtheru. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Jesu ngumo yaku no ĩwe ĩtathiraga, ngumo ya Roho Mũtheru no ĩwe ĩtathiraga, ngumo ya Ngai Ithe no ĩwe ĩtathiraga. Ũtatũ Mũtheru mũtũraga mwendanĩte mumĩranĩtie ngoro, nĩkĩo ndenyihĩria riri no tugi wa Ngai witũ. We Ngai hamwe na ithuĩ, we Ngai hinya witũ. Njĩra-inĩ iria ciothe tũgũkorwo tũkĩgerera, Jehova tũhithage handũ tũtekuonekana nĩ amena Kristo arĩa marahũkĩte na ruo rũnene, arĩa marahũkĩte na ũiru mũingĩ, arĩa marahũkĩte na ũhinga mũnene. Ithuĩ tũtikũrĩanĩra na tũtikũnyuanĩra na amena Kristo. Tũgũikara kiugo-inĩ gĩaku kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩcenjagia ona kana gĩkagarũrũka. Gĩkĩ kiugo kiumagaragia mũgate ũkuĩtwo nĩ kĩgogo. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha, rĩtwa rĩa Jesu witũ rĩrotũgĩra mũno. We Ngai utacenjagia na we Ngai utagarũrũkaga, we Ngai ũiyũirwo nĩ tha, we Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi, we Ngai hamwe na ithuĩ, we Ngai hamwe na andũ ake, Immanueli, Ngai hinya witũ, Ngai hamwe na ithuĩ, Ngai ũhoti witũ, Ngai ũhonokio witũ, Ngai mwĩhoko witũ, Ngai gĩkeno gitũ, we Ngai thayũ witũ. Nĩ twakwĩnyihĩria mũno na nĩ twakwambararia mũno. Ti-itherũ we wĩ Ngai mũhotani, ti-itherũ we wĩ Ngai ũgitagĩra, wĩ Ngai ũmenyagĩrĩra, ti-itherũ we wĩ Ngai wĩkaga maũndũ ma kũgegania, wĩ Ngai wĩgocithagia. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha, nĩ ndakwambararia mũno rũcinĩ rũrũ. Gũtirĩ Ngai ĩngĩ tũkũinamĩrĩra tiga we. Ngai icio ingĩ ciothe ti Ngai, Ngai iria ciĩhokagwo nĩ thĩ ti Ngai, no we nĩwe Ngai ũrĩa we utacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ngai ũhithaga andũ ake, Ngai ũtwaranaga na andũ ake, Ngai ũhonanagia, Ngai wĩkĩranaga hinya, Ngai ũheanaga thayũ, Ngai ũtoranagia mũthenya barigici thũ ciĩroreire. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Jesu witũ rĩroneneha mũno. Nĩndakwambararia mũno Mũrungu mwene thayũ, nĩndagũtũgĩria mũno Mũrungu mwene hinya. Marĩtwa mothe ma kũgegania nĩ maku, marĩa wetirwo nĩ ndungata ciaku thutha wa gũtoranĩria magongona-inĩ. Jehova Jire, Jehova Rohi,
Jehova Sidikenu, Jehova Shama, Jehova Sidikenu, maretwa maya mothe ni maku. Jehova Shama, maretwa maya mothe ni maku. Jehova Rohi, maretwa maya mothe ni maku. Maretwa mothe makwagania wetagwo ni ndungata ciaku. Thutha wa igongona kuruteka, ona ithuĩ nĩ ũgũtũhe rĩtwa rĩrĩa tũgũgwĩta, tondũ wĩtagwo Ngai. Ũrĩhithĩte hitho-inĩ cia Roho Mũtheru, ngakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ wa ũndũ ũyũ. Ngakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ wa ũthamaki waku. Ngakenio nĩwe Ngai. Jehova tũrĩithie, tũnyite guoko, tũtambũrũkĩrie guoko gwaku gwatha, ũtũrute irima-inĩ rĩrĩa tũrĩ. Ũtũrute hatĩka-inĩ ĩrĩa tũrĩ thĩinĩ wayo. Ũtũrute tu nĩ tondũ wa tha ciaku, moko-inĩ na magego-inĩ ma mĩrũthi. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndahoya, ndetĩkia, ona ndacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Theophilus TV, Mũrata wa Ngai. Mwathani Ngai witũ arogocwo, Ngai witũ aroneneha mũno, na Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, thĩinĩ wa channel-inĩ yakwa ya YouTube, na nĩgetha tũthiĩ na mbere na wĩra ũrĩa Ngai atũhete, na nĩndĩretĩkia Ngai atũhotithia wona twagĩa na marudio kuma thaa 2 nginya thaa 4, ndagĩka 5 cia kwĩharĩrĩria, nĩtũrĩkoragwo na mahoya, na no tũrĩthiaga na mbere na mahoya kuma thaa 4. Ngai etĩkĩria na ũndũ ũcio wakorwo wĩ mwagĩrĩru, tũgathiĩ thaa 1:30 kana mathaa 2 harĩa Ngai egũtũhotithia. Na nĩgetha wĩra ũrĩa wĩ pending ũgerie gũthirathira, rĩu no nginya tũrute nginya overtime. Bwana asifiwe sana. Na nĩgetha wĩra ũyũ ũhũthe, nĩnjũĩ nĩtuma nawe thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio, na no tuma nawe ũhoro-inĩ wa gũcokera kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gĩgũthiaga na mbere. Ũguo mathaa matirĩhĩtũkaga ũhoro wa marudio, nĩ thaa 2 nginya thaa 4, thaa 4 nginya thaa iria Ngai egũtwĩtĩkĩria. Korwo nĩ ithaa 1:30, korwo nĩ mathaa 2, tũgathoma kiugo kĩa Ngai, na thaa ici 4 nĩcio tũrĩkoragwo tũgĩthiĩ na mbere na ibuku ritũ rĩa kũguũrĩrio. Namo mathaa ma rũcinĩ Ngai witũ atũhotithia tũgathiĩ na mbere na ibuku ritũ rĩa Jeremia, nĩgetha tũrĩkie mabuku maya merĩ, na wona twamarĩkia Ngai atwĩtĩkĩria na atũhotithia tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩu rĩngĩ rĩrĩa njũĩ rĩna ũrutani ũkuĩte ngoro yaku, meciria maku, ona mwĩrĩ waku, na nĩnjũĩ Ngai nĩ egũtũteithia. Rekei tũhoe nĩgetha tũthiĩ na mbere. Ngai wĩ mwagĩrĩru na wĩ mũthingu maũndũ-inĩ mothe, nĩndagũtĩĩa nĩ tondũ nĩwe ũtũhete rĩera rĩrĩ. Nĩndagũtĩĩa nĩ tondũ nĩwe ũtũthondekeire platform ĩno, na reke tũmĩhũthĩre ũrĩa ũkwenda nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndakũhoya mũrĩithi ũrĩ tha, we ũtũraga muoyo, na we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, ũreke njĩtĩkĩrĩke gĩthaa-inĩ gĩkĩ nĩ tondũ nĩ gĩaku. Mathaa-inĩ maya nĩ mathaa maku, na tondũ nĩ kĩgongona gĩaku Jehova, na tũrageria gwetha o wagĩrĩru, ĩtĩkĩra tu gũkorwo wĩ Ngai witũ. Ĩtĩkĩra tu gũtũhe bĩba na ũtũhe gwĩtĩkĩrĩka ũtungata-inĩ ũyũ Mwathani, nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩtũre ho. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame theru ya Gatũrũme, na ndatheria studio ĩno na thakame theru ya Gatũrũme. Ndetia ũgitĩri waku ũrĩa umanaga na kũrĩ we, ndetia hinya na ũnene waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaria kĩrathimo kũrĩ andũ arĩa othe ũgũthura na arĩa ũkwamũra,
na aria ukwihokera program ino, aria ukwihokera utungata uyu wa kuma thaa 4, aria Ngai kigongona kiama ugwitikiria tukorwo turi hamwe nao. Ritwa riaku rirotugira muno, ritwa riaku rironeneha muno. Wi Ngai hamwe na ithui maundu-ini mothe, ni tondu wa tha ciaku na ni tondu wa utugi waku. Na ni wega-ini na utugi-ini wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o haria mundu ari tuge amen, amen, amen. Bwana asifiwe sana. Mwathani Ngai witu arogocwo muno. Ngai witu amurathime ndungata na ngombo cia wira wa Ngai, na muigue muiganire ni tondu wa Mwathani. Na turi thiini wa mahoya-ini ma hwaini, mathaa ringi ni mathiaga uguo magacenjia hanini, na ni megucenjia riu. Ngai atwitikirie na atuhotithia, na Ngai agikorwo ari thiini wa undu uyu. Turiambagiriria repeat iria ambagiriria thaa 2, na thiini wa repeat iyo igekirwo nginya thaa 4, ni undu wa andu aria matangihota gukinyiria thaa 4, tondu andu maundu ni matiganite. Na ni Ngai etikiria ngaingira live kuma thaa 4 guthie na mbere. Ngai atwitikiria ithaa rimwe ni wega, Ngai atwitikiria ithaa rimwe na nuthu ni wega, Ngai atuhe mathaa meri no wega. Mwathani Ngai witu arotuiguirira tha. Na tondu ni hindi turebanga na maundu matiganite, uguo na mathaa no tukugeria kubanga maundu-ini mothe. Wi karibu sana thiini wa mahoya-ini ma hwaini, na wi karibu sana utungata-ini uria tuhetwo nie nawe ni Mwathani, na nigetha twariririe uthamaki wa Ngai, na twariririe wira uria Ngai witu atuhete, twarie iguru ria kiugo kia Ngai kiria gutari hindi gicenjagia ona kana gikagaruruka. Na ngakena ni tondu wa Ngai gukuhe mweke uyu, na nie Ngai akahe mweke uyu, na tugakorwo turi utungata-ini uyu, na ngetikia uthamaki wa Ngai witu uri hamwe na ithui. Githaa giki ni githaa kiega muno, tondu tumaundu tuingi ni tuhituku riu mundu ahurukite uguo, aria turatwarana mathaa riu ugiciria gukoma, na ugiciria minogere ya watinda nayo, na ugiciria harakati-ini iria wi thiini wacio. Uguo mathaa maya ni mega mena mwene, na ngetikia Ngai witu ni egutuhotithia. Na wira uthiaga ugicenjagia, na tondu no gwetha turetha wagiriru, na haria nguthomera kiugo giki githire kirike maundu mothe ni maitu. Bwana asifiwe sana. Uguo tuhoe mathaa maya Ngai witu atwitikirie, na etikire gukorwo ari hamwe na ithui, na witikire kwira ucioki. Na mathaa ma mahoya ma hwaini repeat iria ambagiriria thaa 2 nginya thaa 4. Kuma thaa 4 ni live. Ngai atuhotithia maundu-ini mothe. Nigwendaga tuingire thiini wa ibuku-ini ritu ria kuguririo, na nituthomete kuguririo muno, na tukohiga haria Ngai witu atukinyitie. Tutingiuga tutiri undu tuwi. Uira wa ma ni atiriri, turi undu tuwi. Na muthamaki uria twaragiriria ni Jesu Kristo, muru wa Ngai uria wi iguru muno. Na muthamaki uyu ri ni muthamaki wa thamaki, ni muthamaki mwene hinya, na ni muthamaki mwene uhoti. Ritwa ria Ngai witu rirotugira muno. Ndi thiini wa kuguririo 18, na ndikwenda twambe tucoke na thutha. Ngwenda tuthie na mbere na kuguririo 19 twambirie kamaraini ka mbere, tondu nituthomete uhoro uyu muno, na
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na tũkĩingĩra thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 19 nĩgetha ũtaũkwo na ũnyite, nĩ tũrĩthiaga tũgĩcokaga na thutha hanini thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 18. Tũkũrĩkĩrĩria Kũguũrĩrio 18 o ũndũ ũmwe tũkĩrĩkĩrĩria thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 19, tondũ nĩ harĩ na maũndũ meho matiringanĩte, no nĩ tũkũmanyitithania kũringana na ũrĩa Roho wa Ngai egũtũteithia, kana makorwo nĩ maringanĩte kũringana na ũrĩa ũũgĩ wa Ngai na kiugo kĩa Ngai gĩgũtũtwarithia. Ũguo tũrĩkanĩire ũguo rĩ, ndũngĩigua thĩna tũkĩingĩra thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 19, na harĩa tũtigarĩrĩire nĩ hanini mũno, na nĩ tũgũthiĩ na mbere nĩ tondũ wa kiugo kĩa Ngai. Na tũkĩingĩra thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 19, ngwenda tũhingũrĩrwo Kũguũrĩrio 19 na thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 16. Na Ngai tondũ twaingĩra chapter-inĩ njerũ, ĩtĩkĩra gũkorwo wĩ kiugo-inĩ gĩkĩ, tũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, na ũreke tũnyite kiugo gĩaku ũrĩa gĩtariĩ na ũrĩa kĩhana. Na Ngai kĩgongona kĩa ma, njĩhokere mĩoyo ĩno, na nĩ ngũtigĩrĩra wĩra nĩ warutĩka. Nĩ thengiũ nĩ kũhe athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi makorwo marĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ũrutani ũyũ wa kũguũrĩrio haha tũkinyĩte nĩwe. Ũrutani wa Jeremia harĩa tũkinyĩte nĩwe. Nĩ tũgereire rũgendo-inĩ rũritũ mabuku-inĩ maya merĩ, nĩ tuonete maũndũ matiganĩte mabuku-inĩ maya merĩ. Ũguo wĩ Ngai, tũkĩingĩra thĩinĩ wa chapter njerũ ya 19, Kũguũrĩrio 19, nĩ mũrango ũngĩ wa hingũra wa 19. Ĩtĩkĩra gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ, no tũhe ũũgĩ na ũmenyo. Ngwambĩrĩria na gũthoma kamũra-inĩ ga 16, ĩtĩkĩra gũtũhe ũtaũku, ĩtĩkĩra gũtũhe ũguũrio, tondũ nĩ gũteithĩka tũrateithĩka kũgerera Roho-inĩ waku mũtheru. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia, ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Bwana asifiwe sana. Ngwenda twambĩrĩrie Kũguũrĩrio 19 twĩ kamũra-inĩ ka mbere, no nĩ ngwenda twambe tũgĩe na reference ĩmwe tu ya raini ya 16, ũhoro wa mũthamaki ũrĩa tũraria ũhoro wake, ũrĩa atariĩ na ũrĩa aroka na ũrĩa hana. Mwathani arogocwo. Kamũra-inĩ ga 16 karoiga atĩrĩrĩ, atĩ na nguo yake na kĩero gĩake ena rĩtwa andĩkĩtwo atĩrĩ, mũthamaki wa thamaki na mwathani wa athani. Na nguo yake na kĩero gĩake ena rĩtwa andĩkĩtwo atĩrĩ, mũthamaki wa athamaki na mwathani wa athani. Gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmĩte ngorwo ngĩthura mathaa maya mũno na ngamenda mũno, tondũ nĩmo ahoi mĩhianano makoragwo magĩthagathaga kũingĩra tũburi-inĩ. Nĩmo ahoi mĩhianano makoragwo makĩingĩra nyũmba-inĩ ciao cia ũhoi wa mĩhianano. Na ithuĩ nĩ hĩndĩ tũkoragwo tũkĩrĩkĩrĩria wĩra witũ. Ũguo wĩra ũrĩa twaruta ũkoragwo ũteremetwo gũgĩkĩa. Ngai nĩ agũteithie na akũhe ũũgĩ, ũmenye twĩ mbara-inĩ. Na nĩ ndakwĩrire ngĩkwĩra ti ihinda rĩa gũkoma, ona ti ihinda rĩa kũrĩa ũkahũna. Nĩ ndakwĩrire ciugo icio. Ona ti ihinda rĩa kũnyua ũkanyotoka, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Nĩ ihinda rĩa akorwo ũrĩaga thani 3 cia mũcere, ũgarũrĩre ũkarĩa 1.5. Ngĩkwĩra akorwo ũrĩaga cabaci 4, cenjia mũrũ wa ithe witũ ũkarĩa 2. Bwana asifiwe sana. Ona wakorwo ũkomaga mathaa 5, garũrĩra ũkome 2.5. Nĩkĩ? Tondũ hinya wotorania ũkuonekana nĩ kwĩrutanĩria gwitũ mũthenya na ũtukũ. Hinya wa kũguũranĩrio na ũũgĩ wa ũguũrio ũkuonekana kwĩrutanĩria-inĩ gwitũ na gũthoma kiugo kĩa Ngai. Roho mũtheru wa Ngai, reke ngwĩre ũndũ ũmwe, nĩonekaga ũtukũ na nĩonekaga mũthenya. Na ndonekaga o Sunday tu rĩrĩa andũ marĩ kanitha-inĩ, ndonekaga o rĩrĩa andũ marĩ monthly prayers-inĩ, onekaga nginya ihinda ta rĩrĩ
ukirite utari undu ureciria na utari undu ureka na ndinoiga ndureciria utari undu urakugia muno uhurukite ihinda riri uratarania ri niho kiugo kia Ngai gikuingirira wega na niho utorania wa Ngai witu ukuonekana wega. Turaririria uhoro wao, turaririria uhoro wa Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Naguo rutani uyu umite ku? Urutani uyu umite thiini wa kuguuririo kwa Johana, no ni uguurio wa Jesu Kristo uria heirwo ni Ngai. Tuwetaga wa Johana tondu niwe werirwo andika maundu maria matari hindi matagakinya na maundu maria matari hindi matakaguranirio. Mwathani Ngai witu arotuiguirira tha na Ngai witu aroturirikana muno. Johana akirwo andika na akioya kiandiki no horo wa kwandika kuguuririo ri ariu na ari ithe witu nigetha horo uyu tukinyirire ri angikorwo ithuĩ ni uragia bara na ithuĩ ndagika-inĩ ĩno ri angikorwo ni uratugereria ruo-inĩ ndagika-inĩ ĩno ri angikorwo ni uratugereria rejection-inĩ maundu-inĩ maingĩ ri na Ngai uyu agatuhotanĩra ri urenda kunjira mwandiki agereire thĩna-inĩ uhana atia? Githi tutirirwo ni kiugo ati riũmba ritihanaine na mũrĩũmbi na riũmba ti inene kũrĩ mũrĩũmbi. Ngai witu arotuiguirira tha. Maandĩko maroiga na nguo yake na kĩero gĩake ena rĩtwa andĩkĩtwo atĩrĩ muthamaki wa athamaki na mwathani wa athani. Muthamaki wa athamaki na mwathani wa athani. Gĩkĩ nĩ kiugo haleluya kĩrĩa ũrĩa ũroka. Rĩrĩ nĩ rĩtwa rĩrĩa ũrĩa twetereire muthamaki wa athamaki egũkandĩkĩtwo nguo-inĩ ciake. Bwana asifiwe sana. Na egũka andĩkĩtwo kĩero-inĩ gĩake. Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Bwana asifiwe sana. Ũguo tũtirĩ haha nĩ tondũ wa ũndũ ũngĩ, tũrĩ haha nĩ tondũ wa muthamaki ũyũ wa athamaki na mwathani wa athani. Na rĩtwa rĩrĩ rĩroka rĩandĩkĩtwo kũ? Nguo-inĩ ciake, nguo-inĩ yake na kĩero gĩake. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie. Ngai witũ nĩ atũhotanĩre. Ariũ na arĩ ithe witũ, menyai rĩera nĩ rĩgarũrũku. Menyai weather nĩ cenjetie. Menyai muonere wa maũndũ na mũiguĩre wa maũndũ nĩ ũcenjetie. Reke ngwĩre, Saitani nĩ atakĩte mĩĩrĩ ya andũ a Ngai. Saitani nĩ ohete matũ ma andũ a Ngai. Saitani nĩ ohete maitho ma andũ a Ngai. Tũtirona ta kũrĩ ũndũ ũngĩkĩka. Tũtiroigua ta kũrĩ ũndũ twagĩrĩirwo nĩ kũigua. Mwathani arotuiguĩrĩra tha. Matũ maitũ nĩ mohe nĩ mũcukani. Maitho maitũ nĩ mohe nĩ mũcukani. Nĩmĩ citũ nĩ njohe nĩ mũcukani. Gũtirĩ ihinda matũhũhũ marekereirio ta ihinda rĩrĩ. Na matũhũhũ marekereirio nĩ muthamaki wa nduma. Na marekereirio kũgerera thimũ-inĩ ici. Marekereirio kũgerera mitandao-inĩ. Na nĩ andũ othe marateng'erera kuona. Nĩ andũ othe marateng'erera kũigua. Na nĩ andũ othe marateng'erera kwenda. Platform ya Saitani ya rĩera rĩrĩ no kuongerereka ĩrongerereka. No kũneneha ĩraneneha. Thikũ ici mũthuri ahĩtania na mũtumia ndarathiĩ gwa cibũ, arathiĩ online. Mũtumia ahĩtania na mũthuri ndarathiĩ kũrĩ nyina kana arĩa mamũrũgamĩrĩire ũhiki, arateng'era platform-inĩ ĩno akĩnjĩka akiuga akĩnjĩka. Ona tũtirathiĩ makanitha-inĩ kũhoya Ngai atũhe ũũgĩ, turateng'era platform-inĩ. Warakario nĩ mũndũ, platform ĩno tamenya ona ũgĩũkĩra rũcinĩ ũkĩraga ũnyitĩte thimũ ũguo
ukenda kumenya platform iroiga atia nirutite wira mwega na ikaruta wira mũru no hari thirima gwenda gukuhe na hari nduma gwenda gukwira ũru no mũingĩ ũrĩa ũthagathagĩtwo nĩ Saitani. Bara nĩ nyingĩ iria ithagathagĩtwo nĩ mũcukani tondũ Saitani nĩ aramenya mwene thĩ mwene igũrũ tondũ tiwe Saitani ahenanagia niwe mwene thĩ hakuhĩ gũka na nguo yake ĩroka yandĩkĩtwo kĩero gĩake kĩroka gĩkĩandĩke mũthamaki wa thamaki na mwathani wa athani. Tureke twambe tutige gwĩciria ũhoro wa athani a thĩ nyambe ngũingĩrie thĩinĩ wa thĩinĩ ya kĩroho hanini. Mwathani ũyũ wa athani rĩ, athani aya nĩ arĩkũ? No wathaga riũa, no wathaga mbura, no wathaga njata cia matu-inĩ. Bwana asifiwe sana. No ũyũ wathaga heni, no ũyũ wathaga huho, no ũyũ ũtũmagwo athia karekereria muthiro wa mai. Mwathani ũyũ tũraria ũhoro wake rĩ, niwe mwathani wa araika a Ngai, na niwe nginya araika a Ngai mainamagĩrĩra. No ririkane kiugo-inĩ gĩkĩ kĩa Johana nĩ twathomire Johana thutha wa wĩra mũritũ na ruo rũrĩonete maũndũ marĩa athomete akienda kuinamĩrĩra mũraika wa Ngai amũturĩrie ndu. Mũraika wa Ngai akĩmwĩra aca tiga gwĩka ũguo nĩ tondũ niĩ ndĩrĩ ndungata tawe. Jesu Kristo okorwo ndũroĩ ũmenye ũmũthĩ nĩ mwathani nginya wa araika arĩa marĩ igũrũ, nĩ mũnene mwathani wa athani ti gũkũ thĩ tu nginya kũrĩa matu-inĩ. Mũraika ũyũ wĩragwo akinyũkie maaĩ agakinyũkia rungu rwa Jesu Kristo, rungu rwa ũtorania wa Jesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Mũraika ũyũ wĩragwo arekererie ngwa akarekereria. Ũyũ wathaga ngwa na mũndũ ũgĩathaga ngwa ariũ na ithe witũ rĩ, nĩ thamaki ũrĩkũ atangĩtoria wa mũhuro wa riũa. Mũndũ wĩna kĩhoti gĩa gwatha huho rĩ, ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai rĩ, nĩkĩ atangĩhota gwatha thĩ ĩno na igũrũ. No ũrĩa ũroka rĩ, nĩ mũnene gũkĩra nginya athani a matu-inĩ, na gĩtĩ-inĩ gĩa ithe aikarĩte guoko-inĩ kũrĩa kwa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana nĩ tũratwarana na ndiũĩ kana nĩ tũranyitanĩra. Athamaki a thĩ rĩ tũkĩmoĩ na marĩtwa, athani a thĩ rĩ tũkĩmoĩ na marĩtwa, na athani a thĩ rĩ nĩ ngũkũhe andũ erĩ. Na nĩ njũĩ nĩ ũkũnyita. Ũmwe nĩ Saitani na mũthamaki mũndũ. Mũthamaki mũndũ. Hallelujah. Nginya Saitani ũcio wĩ thĩ rĩ, ũyũ tuaga thĩ ĩno nĩ yake rĩ, no ũyũ henagia andũ mamũturĩrie ndu mamũgoce rĩ, ũyũ ũroka andĩkĩtwo rĩtwa rĩrĩ rĩ, ndamũturĩirie ndu. Na Saitani nĩ okĩte na wara wa kũmuonia ũrĩa thĩ yake na ũrĩa manyũmba mega make na ũrĩa mũtongu. Saitani ahenagia andũ na ũtonga, atĩ ũngĩndurĩria ndu ũgoce, ũcio nĩ ũthamaki. Maũndũ maya mothe nĩ ngũkũnengera, ũcio nĩ Saitani. Ũguo mũnene wa nene ũyũ ũroka mũthamaki wa thamaki na mwathani wa athani
eiguru ria ndamathia nginyo nathani ria marathana thi mari uthamaki-ini wa nduma. Bwana asifiwe sana. Jesu Kristo ari iguru riao. Mundu ni akinenehaga na agagituika muthamaki, no Saitani ndari uthamaki aheanaga. Haha nyite muno, uthamaki uheanagwo ni Ngai. Muthamaki muru ni athuragwo ni andu. Uthamaki muru worotagwo ni andu, na ni kuri uthamaki uria Ngai aheanaga. Athani yothe ri kiugo kia Ngai kiroiga, kiugo kia Ngai kiroiga ni mwathani wa athani, ni muthamaki wa athamaki. Either muthamaki uria thuritwo ni Ngai na muthamaki uria thuritwo ni andu, na kaingi muthamaki wa guthurwo ni andu akoragwo ari wa kunyarira andu. Ngai ni atuteithie ariu na ari aithe witu. Ngai ni atukure gutukura fiu. Uguo nikio ndirenda tuthie na mbere no rutani uyu, tutikae kuhingiriria muno uhoro wa kuguririo, tondu ndiretekia Ngai ifuku riria ringi tukuingira thiini wa rio toto kunyitaniria rimwe. Wona twarikia Jeremia na twarikia kuguririo, Ngai etikiria ndenda tuthome ibuku rimwe rucini na hwaini nigetha tugerie gutengatengera. Uguo turaria na twi haha ni undu wa muthamaki wa athamaki na mwathani wa athani, Jesu munene wa nene. Haleluya. Ngai witu aromurathima. Maandiko maroiga atiriri thiini wa kuguririo 19 laini ya mbere, thutha wa maundu macio ndacokire kuigua mugambo ta mugambo munene wa kirindi kiingi kuu iguru. Bwana asifiwe sana. Ukiuga haleluya. Haleluya yugagwo ni gikeno kana ni maithori. Haleluya yugagwo ni gikeno, na kaingi kanitha-ini ni tukiraga andu yugagwo ni aria moi ma na aria moi kuria moimite na kuria marorete. Na haleluya ri ni thiomi cia iguru. Litwa labi ni thiri ya iguru ya mundu ratauko no ena kinyururi. Na nikio kuona mundu gwitwo Judasi ahuthirire litwa labi. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku, ni tugutaukwo ni uhoro wa maritwa, na ni hari na maritwa maria Ngai egutwihokera gukorwo tugithoma na tukimataukwo uhoro wamo na tumenye gitumi kiamo. Na ni nguririkana uhoro ucio Ngai ni awaritie muno matu-ini makwa, na ngakenera Ngai muno, tondu andu aingi mahuthagira maritwa matekumenya maritwa macio ni mariku na matari atia. Na he mwini wale bwateithirio ni Ngai akiga maritwa ni maingi muhuro wa riua no riaku ni itheru. Mundu ciari roho-ini muno ni ndiciragia uhoro wa maritwa, ngona aingi ni twikoraga tukiingira maritwa-ini matagiriire, no ni kwaga kumenya. No riria tutoiri tutioragio, no ri tondu ni tumenyete ri ni gwathwo tugwathwo. Ritwa haleluya na ritwa labi ndakwira ni thiomi, no haleluya ni thiomagwo iguru. Labi ligwetagwo ni mundu uranyururia muthamaki munene wa nene, na nirio riahuthirirwo ni mundu gwitwo Judasi. Ngai witu arotuteithia muno, na Ngai witu arotuhotanira muno. Ati thutha wa maundu macio ndacokire kuigua ta mugambo munene wa kirindi kiingi iguru ukiuga haleluya. Na haleluya eno ri ni ya kiguthuko. Kila mmoja wetu aseme haleluya. Haleluya. Ona wetandika haleluya hana capital letter na wikire kiguthuko. Bwana asifiwe sana. Tondu
Ũhotani ũrĩa twaragia ũhoro waguo nĩ ũrĩkũ? Ũtorania ũrĩa twaragia ũhoro waguo nĩ ũrĩkũ? Gĩkeno gĩa ũtorania nĩ kĩĩ? Ni haleluya. Bwana asifiwe sana. Haleluya ni thiomi cia ũtorania. Ngai witũ arotuteithia muno na Ngai witũ arotũhotanĩra muno. Tandĩka rĩtwa haleluya na capital letter na wĩkĩre kĩgũthũko. Ni ũguo. Bwana asifiwe sana. Icio nĩ thiomi cia kuga twĩ njĩra-inĩ ya gũtoranĩrio nĩ Ngai. Na tarekei ndĩmwĩre, rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kanitha kũhotanĩrwo kwa mũtiũĩ, na nĩkĩo mũrona ũhatĩrĩirie ũguo. Andũ magĩetha kanitha mekwetha na toci mũthenya. Ona cenjiai marĩtwa, ona metei community, ona wĩtei sako, ona wĩtei ũrĩa mũkũwĩta, shida ni yenu, kanisa ni kanisa. Na rĩtwa rĩrĩ rĩtigũcenjeria thĩ, to rĩticenjetio igũrũ. Thĩ yarĩcenjia nĩ thĩ kũninwo nĩ rĩtwa rĩrĩ kanitha. Bwana asifiwe sana. Na rĩu nginya ona nĩ ũrĩroragwo kana passport yaku ĩna kara. Tau yakwa tondũ hũrĩtwo mbica na kara passport nĩ ndĩraririkana. Ũgakorwo woneka hana gũthiĩ kuga church. Ũkagirio gũthiĩ. Bwana asifiwe sana. No rĩrĩ tiri ihinda rĩa kanitha gũtorio. Okorwo ndũrataũkwo. Rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa mwene kanitha kũrũĩrĩra kanitha. Ũramakio nĩkĩ? Rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa mwene kanitha kuonania nĩwe nekuo. Mwenye nyumba yuko, mwenye nyumba yuko. Bwana asifiwe sana. Ũkĩgũthagũtha mũrango kwa mũndũ, ũgĩciria mwene ndarĩ kuo. Wonere mũthuri wa hingũra mũrango na akorore. Unajua hii nyumba liko na mwenyewe. Ni mũgũthagũthĩte mũrango kĩainde mũririkani. No mwene kanitha ekuo. Rĩtwa rĩrĩ mũrenda gũcenjia rĩna mĩaka 100,000 mĩaka 100. Thĩ nĩ kũinamanio, mũrainamanio nĩ mwene inyuĩ. Nake mwathani wa athani nĩ harĩirie mũno kũmuonia we nĩwe kĩongo gĩa kanitha. Ũguo mwene wĩra ekuo, tiga kũmaka. Thiĩ mũikare thĩ mũgerie gũcenjia na mũcenjie na mũcenjie biũ. Na mũgerie nginya na kũinamania. Haleluya. O ũguo kiugo gĩkĩ gĩtakũraga, noguo rĩtwa rĩu kanitha rĩtagakũra. O ũguo kiugo gĩkĩ gĩtathiraga fashion, noguo mwene kanitha atagathira fashion. Na rĩu nĩ mũkũmenya nĩ mũndũrũme, na nĩ wega ndĩmwĩre tondũ rĩrĩ andũ a Ngai ingĩkĩaga kũmwĩra rĩ, thakame ĩngĩitĩka matihio-inĩ rĩ, ĩngĩitĩka ũru-inĩ rĩ, ya gũitĩka matihio-inĩ rĩ, ĩkoragwo ya gũkũra tondũ nĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai. No ya gũitĩka andũ makĩhatĩrĩrio na makĩũragwo rĩ, nĩ ya mwene nduma. Ngai arotũteithia mũno. Ndiĩ kana nĩ tũranyitanĩra ariũ na rĩrĩ witũ. Ũguo rĩ, nĩ tũkuga haleluya tondũ mwene kũrũĩrĩra kanitha nĩ ekũrũĩrĩra. Mwene tareke ngwĩre haha ũnyite mũno, ithuĩ nĩ ithuĩ kwarĩrĩria kanitha. Ũyũ awarĩrĩirie tene mĩaka 1,000 mĩthiru na agĩita thakame. Ũyũ ndaroka kwarĩrĩria. No compromise. Na this time round aroka untouchable. Ndarahutĩka. Bwana asifiwe sana. No ritho rĩothe nĩ rĩkona mwathani, na riuge ũrĩa nĩ mwathani na ndoyaga ihaki. Ũrĩa nĩ mwathani na ndoyaga ihaki. Bwana asifiwe sana. Rĩu ndaroka kũmũthaitha inyuĩ ainamania a kiugo. Aroke mwene mũciĩ. Mwene mũciĩ aragĩtigĩra nĩkĩ? Na aretigĩra kĩ? Na aretigĩra u. Ndiĩ kana tũratwara na andũ a Ngai. Mwene mũciĩ aroka agĩtigagĩra u. Mwene mũciĩ aroka agĩtigagĩra u. Ta njĩra. Bwana asifiwe sana. Nĩ mũiga haleluya andũ a Ngai. Haya. Tathikĩrĩria uigue nĩkĩ gĩatũma tuge haleluya
thini wa kuguũrĩrio 19 ũhonokio na riri na ũhoti no ciao nĩ cia Ngai witũ. Bwana asifiwe sana. Ngai aroka kũhonokia kĩ arĩa kiugo gĩkĩ gĩ thĩinĩ wao. Bwana asifiwe sana. Na Ngai amũrathime mũno. Nĩ ndona tũrĩ o hamwe. Hallelujah. Ũhonokio na riri na ũhoti. Haha ũnyite wega. Ũhonokio na tareke ngwĩre ti thĩ yoka kũhonokio nĩ andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa thĩ, tondũ nĩo manyarirĩte kanitha. Ũhonokio na riri na ũhoti no cia Ngai witũ. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Angĩkorwo ũhonokio na riri na ũhoti nĩ cia Ngai witũ rĩ, ũramakio nĩkĩ? Mwathani arogocwo. Na matua moyo rĩ, marĩa atuĩte rĩ, this time round ndoka kũhingũra andũ maitho. Amen. This time round ndoka kũriũkia arĩa makuĩte. This time round ndoka kũhunjĩria kĩrĩndĩ na mahe mĩgate. Ũndũ ũcio nĩguo wĩkĩraga ngoro ĩno yakwa hinya. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, amu matua make no mama na no ma kĩhoto, amu nĩ atuĩrĩire mũmaraya ũcio mũnene ũrathũkagia thĩ. Ti ũrathũkia, ũrathũkagia. Nĩ atuĩrĩire mũmaraya ũcio mũnene ũcio ũrathũkagia thĩ na ũmaraya wake, na nĩ amũrĩhĩirie thakame ya ndungata ciake. Ndiũĩ kana we no wĩĩte ndungata. Tamaka ndũkaigue hinya kwĩĩta ndungata. Na ndũkaigue thĩna kwĩĩta ndungata. Nĩwe ũroka kũrĩhĩrio thakame ĩno. Nĩwe ũroka kũrĩhĩrio ũru ũyũ. Tareke ngwĩre, ũmaraya ũhũrĩtwo wa mwĩrĩ, ũgatiganwo na wa mwĩrĩ, ũkaingĩra ũmaraya-inĩ wa meciria. Roho ũyũ nĩ ũtambĩte mũno. Andũ makĩrĩa na makĩnyua, meciria mao marĩ o ũmaraya-inĩ, ngoro ciao irĩ o ũmaraya-inĩ. Na tondũ nĩ roho ũhurunjĩtwo nĩ mũndũ mũkoyo, Babylon. Ngũcokerere haha hanini. Babyloni ũrĩa mũnene nyina wa maraya na wa maũndũ marĩa ma ũmaramari ma bũrũri. Amen. Tondũ nĩ ũingĩrĩte mũno thĩinĩ wa meciria. Na Ngai ũyũ nĩ atua matua ma gũka kũhonokia andũ ake arĩa marĩ thĩ. Tondũ thĩ nĩ ĩrathũkagio nĩ mũmaraya ũyũ, na nĩ aitithĩtie thakame. Ta wĩcirie ũhoro wa mũka wa Ahab. Etagwo atĩa mũka wa Ahab? Ta wĩcirie ũhoro wa kũguũrĩrio Jezebeli, ũrĩa tũthomete ũhoro wake, ũrĩa ũikarĩire kĩgongona-inĩ, na ũrĩa roho wake ũrahũthĩka. Ũguo rĩ, kĩgongona nĩ gĩitĩte thakame. Waganu wa gũita thakame nĩ mũingĩ. Waganu wa ũmaraya nĩ mũingĩ. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai ũyũ nĩ Ngai ũtaracenjia na ũtaragarũrũka. Ũigue na ũnyite. Ũguo ihinda rĩa kũrĩhĩria ũrĩa ũrathũkia thĩ nĩ ikinyu. Mwene kanitha nĩ ekũrũĩrĩra kanitha. Nĩ ekũrũĩrĩra kanitha na andũ arĩa amũre, na andũ arĩa athingu, na andũ arĩa ahoreri. Mathayo yugaga gũkenarĩ nĩ arĩa ahoreri, nĩ gũkorwo kĩ? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Gũkenarĩ nĩ arĩa ateithũrani. Gũkenarĩ, taingĩra thĩinĩ wa Mathayo 5.
Mathayo 5 yugaga atiriri, nake ona mirurungano ya andu akiambata kirima-ini. Ni urutani wa Jesu Kristo. Na arikia guikara thi, arutwo ake magiuka kuri we. Ithe tiguo kiugo kiroiga. Agitumura kanua akimaruta akiuga atiri, hindi yaku ni yakinya ya gukenio. Gukenari ni aria matari na mwigatho, ni gukorwo thamaki wa iguru ni wao. Bwana asifiwe sana. Gukenari ni aria matari na mwigatho, ni gukorwo uthamaki wa iguru ni wao. Bwana asifiwe sana. Ndi kana nirata ukona kana nituranyitanira. Take tuigwira ini ya kana. Gukenari ni aria mari na kieha, ni gukorwo ni makaninirwo kieha. Ihinda ria kanitha kuninirwo kieha ri ari na rithe itu na rikorwo mwata uko mutingitigira maundu maria marekwo ma kuguoyohia mundu. Akiko ni ihinda ria kuninirwo kieha ria kuhiriria ri uramakio niki Mwathani Ngai witu arogocwo muno. Na niki mutarajira Christmas andu a Ngai inye na inye mariki mumakagia i mona ndageria kumutherera mahaha no mutiraria. Hallelujah. Gukenari ni aria horeri, ni gukorwo ni makaga yathi. Bwana asifiwe sana. Gukenari ni aria maiguagira andu tha, ni gukorwo ni makaiguirwo tha. Bwana asifiwe sana. Ihinda riri ni ikinyie ni mwene rio. Kanitha hotaniro. Ndukone kanitha ukinyarirwo ni thi no ukinyarirwo ni mundu. Bwana asifiwe sana. Wicirie ati mwene guo etoro, mwene mucii wicirie etoro. Mwene mucii ndari toro. Uguo niguo ndirenda kumwacua. Uguo ona muona maundu maingi maria murona, ona mwaigua maundu maingi maria muraigua, tigai kumaka. Mwene nyumba ekuo, mwene kanitha ekuo, mwene uhoti ekuo. Na ni ihinda ririku. Gukenari ni aria matari na mwigatho, ni gukorwo thamaki wa iguru ni wao. Haha ndungiaga uhoro-ini wa gukena, he handu utangiaga. Gukenari ni aria maiguagira andu tha, ni gukorwo ni makaiguirwo tha. Bwana asifiwe sana. Gukenari ni aria mateciragia uru ngoro, ni gukorwo ni makona Ngai. No haha reke ngwire ari na ari ithe witu, ndungata na ngombo cia wira wa Ngai. Woi, ici ngoro ni ititikithitio maundu maingi moru ni ngoma. Ici ngoro ni cieciritie uru. Ici ngoro ni ituanĩire cira. Na nĩ ũĩ, he rwĩmbo tũinaga ĩ, na no nyende tũrũine nawe ĩ. He, ti ũtharia wiki na ũici, ona ti kũragana, kumena mundu na maitho, ona igenyo na muku, nguigua na matu nie, na ngona na maitho nie, Mwathani akirie guka, na mwaki na ubiriti, na inyuĩ ciana cia thamaki wa Jesu, muikare mwikuraine. Tathikiria kifungo ki haha unjire uria wiciragia uhoro wake. Andu aria mari na roho amwe ni megarurite, mainamanie wira wa Ngai, macambithie ritwa riri, na matigiconoka, nguigua na matu nie, na ngona na maitho nie,
Mwathani akirie guka na mwaki na ufiriti na inyuĩ ciana cia thamaki wa Jesu muikare mwikũraine na inyuĩ ciana cia thamaki wa Jesu muikare mwikũraine. Ihinda nĩ ikinyu atĩrĩrĩ, Saitani akerwo nĩ eyũmbe mũrĩ moria na andũ ake merorere gatũrũme ũrĩa kũinĩrwo nĩ ngiri ngũigua na matũ niĩ na ngona na maitho niĩ. Mwathani akirie gũka na mwaki na ũbiriti na inyuĩ ciana cia thamaki wa Jesu muikare mwikũraine. Haleluya. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Nĩ twanyita harĩa tũrĩ, arĩa mateciragia ũru ngoro. Andũ ti atuanĩri cira. Inũi ũhoro wa gwĩciria ũru ngoro wĩna honokio othe. Nũi wĩna athuri othe na atumia othe na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Tondũ nĩ tũreciria ũru ngoro ariũ na arĩa ithe witũ. Tondũ nĩ tũreciria ũru ngoro ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ tũreciria ũru ngoro mũthenya na ũtukũ. Onorora mũndũ ũguo ũkamũmena na maitho na ũkamwĩciria ũru. Macio nĩ mehia. Ũrerwo gũkena nĩ arĩa mateciragia ũru ngoro. Reke tũthome rĩrĩ. Ũndũ ũngĩ wĩ haha ũigue ndũrĩ ho. Gũkena-rĩ nĩ arĩa ateithũrani. Nĩ ũndũ nĩ magetagwo ariũ a Ngai. Inũi ũhoro wa gũteithũra nĩ wagĩte thĩinĩ witũ. Ta ingĩra thĩinĩ wa mũciĩ waku. Mũciĩ waku kwĩ mbara ũteithũranagwo nũ? Andũ nĩ gũkena makenaga gwaku kwĩ mbara nigetha mũtigane na mũthuri ũcio waku, mũtigane na mũtumia ũcio waku. Bwana asifiwe sana. Ũhoro wa gũteithũra ndũrĩ thĩinĩ wa andũ a Ngai. Nĩ kũrĩ mũndũ wĩriragĩria umĩte moko-inĩ ma mũthuri ũcio waku. Na ũkarora ũguo ũkamenya no ũyũ akenaga, ũyũ endaga ndigane na mũthuri wakwa na we ndaratigana na wake. Ũyũ endaga ndigane na mũtumia wakwa na we ena wake. Kwagĩa mbara ũkaigua kĩo na no nyonaga handũ hau to hega, no nĩ ũgũkĩũmĩrĩria tu mwarĩ wa ithe witũ ũyũmĩrĩrie tondũ ya gwĩthurĩra ndĩrĩ goro. Bwana asifiwe sana. Tondũ andũ ti ateithũrani, andũ matuĩkĩte ahũrithania na makagĩa na ũru wa ngoro na mageciria ũru ngoro. Alafu ndũkorie wagaga kwendeka nĩkĩ? Wagaga kwendeka tondũ wa ũru wa ngoro. Tareke nĩ ngũkwĩra ũndũ. Mũndũ wĩ meciria mathũku he ndaimono ithatũ imumaga thutha. Nĩumagwo thutha nĩ ndaimono ĩmwe ĩtagwo Jabaro. Yumagia riri wa Ngai na thĩinĩ. Na yumagia riri wa Ngai na thĩinĩ, no na gũkũ nja nĩrageria gwĩkĩra smile, no mũndũ ũcio ndarĩ smile. Na tondũ na thĩinĩ gũtironeka, roho ũcio wa Jabaro wa kũmia, nĩ ndaimono cia kũmia, na nĩcio itũraga werũ, citũra ciũmĩtie mawerũ. Na nĩkĩo ũthiĩ ũgakora kũndũ kũmwe kwĩna nginya mĩatũka ũngĩingĩra nĩ roho ũcio ũkoragwo kũu ũkoragwo hana ũguo. Na nĩ roho kuonagia we warĩa wahũna nĩ ũguo. Nĩkĩo kuona ona roho ũyũ mũru wakorire Jesu Kristo werũ-inĩ. Kĩma we ũbatiĩ nĩ ũrĩe. Andũ aya makũiraga mũno we. Moiga ndũngĩhota kũringa ciama. Na matiũĩ we nĩwe mũrũ wa Ngai no ũhote gũtua nginya na ihiga rĩrĩ mũgate. Nĩ roho wa werũ
Ugeragia kuingiria mundu kindu na thiini nigetha kunyuagira na thiini na roho uyu niguo ukaga ugakuniaria mwiri waku wi mundurume kana wi mutumia na niguo koragwo na hinya wa gutuma nginya spiritual husband na spiritual wife. Bwana asifiwe sana. Ngai witu arotuteithia muno na Ngai witu arotuhotanira muno. Roho ciongi wa uru wa gwiciria uru ngoro ni roho utaukikaga mundu akiaria, mundu akiuga. Ngai ni atuteithie. Bwana asifiwe sana. Ciongi nitukwaria hindi iyo ingi. Andu ni matuike ateithurani. Gutiri na ateithurani nginya kanitha-ini wa Ngai. Teke tuthomera-ini ya 10 uigue. Gukenari ni aria manyariritwo ni undu wa maundu maria ma uthingu ni gukorwo uthamaki wa iguru ni wao. Andu aria othe manyariritwo ni undu wa maundu maria ma uthingu, uthamaki wa iguru ni wanyu, uthamaki wa iguru ni witu. Ni kuri andu mahurithanitio ni maroho maya. Ni kuri andu makoretwo matakitwo ni maspirit maya magwiciria uru ngoro. No mundu wothe uguteithurite, mundu wothe ugutigithukanetie, mundu wothe witigithukanetie no horo wa gwiciria uru ngoro ni akona Ngai. Na aria mahutagira maundu maria ma uthingu na makamanyotera ni makona Ngai ni undu muhuthu. Ni ugereire mbara-ini nyingi, ni ugereire ruo-ini runene, no ni hiuhaga kwaria ni roho we thiini waku uhiuhaga kwaria na ukahiuha kuga. Na nigito mawone ona mundu no ukore arikeire mahoya-ini no ndari na riri wa Ngai. Hana utukufu wa Mungu. Tondu daimono ino itagwo jabara yumagia na thiini. Bwana asifiwe. Na ni daimono ya weru. Na ni gayaga wira wa ndamathia. Ngai aroguteithia ndukanatakwo ni daimono ino. Tondu ni ugwati. Tuma haha gukenari ni aria matari na mwigatho ni gukorwo thamaki wa iguru ni wao. Gukenari ni aria mari na kieha ni gukorwo ni makaninirwo kieha. Ihinda ria kuninirwo kieha nirio riri. Tiga gwiciria ati ni hindi kwarura. Tiga gwiciria ati ni hindi andu mathinekanio mathira. Tiga gwiciria meciria macio. Tondu mabururi mothe ni mekungana na moigi uria utekuinamirira watho uria tukuga makigaruraga mathani ma Ngai. Undu ucio niguo utigarite ario na aria witu. Nawe wawona tiga kuinaina. Etikira atiriri muthuri mwene mucie kuo. Uramakio niki? Ino ni thi isiriire mweneo kawariganirwo ni ngerekano iria Jesu Kristo muru wa Ngai anaheana. Ati ni kwari mundu wari na mugunda wi kundu kuraihu muno, agiikia ngombo na agiikia ruti wira mugunda-ini ucio. Na mugunda ucio makiuirigira wega na makihanda ngano na magika maundu maria mangi. No riri mwene mugunda agituma muriu na waria marutaga wira thiini wa mugunda mona muriu makiuga uria ri niwe ugatuika mugai wa mugunda uyu. Uria tugwika ni atia? Ni kumunyita tumurage, tumwike uru nigetha ndakanatuike mugai. Mwathani Ngai witu arogocwo. Thi iguciragira uru. Tondu Saitani aharurukio thi ahandire tuuru atuhandire ta waru na ta tuboga na andu tukimera na makiria. Ngai ni atuteithie na Ngai ni atuteithie na Ngai witu atuhonokanie. Mwathani Ngai witu arogocwo muno. Matua maria Ngai atuite ni atuite. Matua make ni mama na ni makihoto. Bwana asifiwe sana.
tiga kumakio ni maundu mari andu aria mari thi mareka makio ni mwene kanitha aroiga atia aroiga gukena ri ni aria horeri na aria mateciragia uru ngoro ati nake ona mirurungano ya andu akiambata kirima-ini ageikara thi ho agitumura kanua akiruta andu horo akimera gukena ri. Bwana asifiwe sana. Ngai uyu ni Ngai tiga kumaka. Ndiha ngikwira tiga kumaka. Ni kanitha uri icirirwo thi ng'ima ti guku tu Kenya, ona to bururi ucio wanyu ni thi yothe. Ni hindi mekumenya mwene nyumba ekuo riu renda ngwire ati ungi mwathani erogocwo ndugitikie Ngai utigane na thina. Itikia Ngai utigane na thina ni ari kuonagia ona ndenda mahikahike moko. Haleluya. Ni ari kuonagia maundu mega. Haleluya. Mahikahike moko na matengatengere mathie mageke uru mamenye atiriri maga kwirira muthuri mwene kanitha ekuo, muthuri mwene mucii na mwene ciana ekuo, nekuruwirira uthingu wake na utheru wake, ekuruwirira kiugo giki giake tondu ahuthagira maundu mama na makihoto. Bwana asifiwe sana. Nituratwarana andu wa Ngai ati amu matua make thiini wa kuguririo 19 laini ya keri amu matua make no mama na no makihoto amu ni atwiriire mumaraya ucio munene urathukagia thi na umaraya wake na ni amurihiirie thakame ya ndungata ciake. Tutiratungata tuhu nikio ndakwa witikire gwitwo ndungata ni ukurihirio nduini uria urona ugagutura undu rero no kaigua ruo. Uyu niwe Ngai mwathani Jesu Kristo arogocwo. Magicoka makiuga atiraini ya gatatu magicoka makiuga atiri ria keri atiri haleluya nayo ndogo yake igitura oya bataga nginya tene na tene. Mwathani Ngai witu arotuiguirira tha. Bwana asifiwe sana. Tathikiriria uigue laini ya kana tondu ni handu hangenagia muno na ningenagira Ngai muno muno ona riria nguthoma kuguririo tiri ibuku ringenagia tari ningenaga muno ritumaga nyone iguru ria ritarie na ria rihana. Haleluya. Nao athuri aria 28 ona ciumbe inya iria imuoyo makiguithia thi magithathaia Ngai uria utuire aikarire giti gia uthamaki makiuga ameni haleluya. Riu haha ri athuri andu matitiganaga na nyamu ici inya. Nitogwiciria undu ungi. Ngai utuhe ugurio na kuhe ugurio na no nyende kuigua kuma kuri wiciragia atia uhoro wa nyamu ici inya. Athuri abotigana nao tondu ni athuri. Ona komiti ya kanitha ndigithondekagwo na andu 20 na makigerekania na ya iguru. No ino komiti ya thiri ti ndumwe na ya iguru. Bwana asifiwe sana. Kana nduri wamenya komiti ithuragwo andu 24 niki nikiringithanio na ya iguru. Nakuo kuu iguru nakuo kuu giti-ini kiu gia uthamaki gukiuma mugambo ukiuga atiri gocai Ngai witu inyue ndungata ciake ciothe o inyue mumwitigirite aria anyinyi na aria nene. Giki ni kiugo gia thi no kioima tunua-ini twa athuri aria 28 athuri aria na ciumbe ici inya imuoyo
magiturumithia uthio wa othi gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Mũgambo kiuma tũnua-inĩ twao atĩ gocai Ngai, gocai Ngai, gocai Ngai witũ, inyuĩ ndungata ciake inyuothe, o inyuĩ mũmwĩtigĩrĩte arĩa anyinyi na arĩa anene. Gocai Ngai witũ, inyuĩ mũmwĩtigĩrĩte arĩa anyinyi na arĩa anene. Hallelujah. Turerwo tugoce Ngai, nĩ kiugo kĩa Ngai. Ona wona kanitha wathario marĩtwa, tũkerwo tugoce Ngai. Ona wona kanitha wathinĩkanio, tũkerwo tugoce Ngai. Ona wona kanitha warĩrĩrwo, tũkerwo tugoce Ngai. Na mũgambo ũcio umĩte kũrĩ athuri arĩa 24 na ciũmbe inya iria i muoyo, na makoiga, inyuothe, inyuĩ ndungata ciake inyuothe, o inyuĩ mwĩtigĩrĩte arĩa, o inyuĩ mũmwĩtigĩrĩte arĩa anyinyi na arĩa anene. Mũgambo ũcio kĩrekererio thĩ. Nĩ ithuĩ twĩnaguo, nĩ ithuĩ twĩna ũhoti. Ndũkamakio nĩ tũmaũndũ tũrĩa andũ mareka, nĩ ũrathi ũrahinga. Ũrenda andũ mage kũhingia ũrathi nĩkĩ? Nĩkĩ ũratangĩka? Hetwo ihinda rĩa gũkũmĩrĩria we wamũrĩtwo. Hetwo ihinda rĩa gũgwĩkĩra hinya we ũthurĩtwo. Bwana asifiwe sana. Hetwo ihinda rĩa gũkũmĩrĩria we. Tondũ ihinda rĩ tũrabatara kũmanĩrĩria mũndũ na ũrĩa ũngĩ na twĩkĩrane hinya. Tiga kũmakio nĩ moko marĩa megũthi gwĩkĩra X harĩ church. Tiga kũmakio nĩ moko marĩa megũthi gũkũra ibao na marĩa megũthi gũcenjia document na masaini mamĩandĩke community. Tiga kũmaka. Tiga kũmaka nĩ moko marĩa mekwandĩka macenjia maathani 10 ma Ngai na ciathĩ cia Ngai. Tiga kũmaka. Tiga kũmaka nĩ amacenjetie thabatũ ya Ngai. Tiga kũmaka. Tiga kũmaka nĩ amanyararithĩtie uge wa Ngai. Ngai ũyũ nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai ũyũ nĩ Ngai ũtegũcenjia. Ngai ũyũ nĩ Ngai ũtekũgarũrũka. No nĩ ihinda rĩa kũmũgoca. Tondũ ihinda ritũ rĩa gũcanjamũka kũrĩhĩrio kũrĩ mũndũ mũka ũrĩa mũmaraya, Babuloni ũrĩa mũnene wa maraya, nyina wa maraya, nyina wa maũndũ momaramari ma bũrũri. Na nĩ waiguire nginya thamaki othe thĩ nĩ mahũrĩte maraya nake. Ũguo thamaki othe thĩ mena ngwatanĩro na ũhoi wa mĩhianano. Ũguo athamaki othe thĩ mena ngwatanĩro na hinya wa thĩ ĩno. Na nĩkĩo ũyũ aretwo mwathani wa athani, na roka rĩtwa rĩake rĩandĩkĩtwo nguo-inĩ na kĩero-inĩ gĩake. Tondũ mwathani wa thĩ wa nduma nĩ athĩte athamaki a thĩ. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Mwathani Ngai witũ arotũhonokia. Mwathani Ngai witũ arotũririkana. Tondũ mwathani wa athani rĩtwa rĩake nĩ rĩrĩkĩtie kwandĩkwo nguo-inĩ yake, rĩtwa rĩake nĩ rĩrĩkĩtie kwandĩkwo kĩero-inĩ gĩake. Ũguo tiga kũmaka. Bwana asifiwe sana. Tiga kũmaka nĩ arĩa maragarũra ciathĩ na mahinda. Tiga kũmaka nĩ arĩa maragarũra ũhoro. Tiga kũmaka nĩ arĩa maragarũra mĩkĩre ya maũndũ ya kiugo kĩa Ngai. Tiga kũmaka. Tiga kũmaka ũramakio nĩkĩ. Tũkĩrĩ rũgendo-inĩ ariũ na ithe witũ. Mwathani Ngai witũ aromũrathima. Mwathani Ngai witũ aromũririkana. Mwathani Ngai witũ aromũhotanĩra
na aromwĩka maũndũ mega. Nĩ ihinda inyinyi mũno tũhetwo, na nĩkĩo ndĩrakwĩrire mũthenya ũngĩ, ti ihinda rĩa gũkoma, ti ihinda rĩa gũkoma ariũ na ithe witũ, ti ihinda rĩa kũrĩa na kũnyua ũkehũnĩrĩria ũkahũna, no nĩ ihinda rĩa kũhingia kiugo gĩkĩ, atĩ nakuo kũu igũrũ gĩtĩ-inĩ kĩu gĩa ũthamaki gũkiuma mũgambo ũkiuga atĩrĩ, gocai Ngai witũ, gocai Ngai witũ, inyuĩ ndungata ciake inyuothe, o inyuĩ mũmwĩtigĩrĩte, arĩa anyinyi na arĩa anene. Tũgũkinyia hau. Ngai witũ aromũrathima ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, inyuĩ mwetĩkĩra twambĩrĩrie wĩra ũyũ kuma thaa 4 nginya thaa 6 nginya thaa 5:30, na kuma thaa 2 nginya thaa 4 ĩrĩkoragwo arĩ repeat, na kũngĩhotekeka ĩgacokerwo ũhoro wa kũguũrĩrio, nĩgetha tũkaririkanania maũndũ maingĩ kana ũrĩa Roho wa Ngai egũgĩtũteithia. Bwana asifiwe sana. Ngamwĩra nĩ ngatho mũno ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, nĩ tondũ wa ihinda rĩu Mwathani witũ atũhe. Ngai nĩ egũthiĩ agĩtũthomithagia maũndũ marĩa arenda tũmenye. Ngai nĩ egũthiĩ agĩtwĩkagĩra meciria ma ũmĩrĩru, ngoro cia ũmĩrĩru, mĩĩrĩ ĩna ũmĩrĩru, mĩĩkĩre ya maũndũ ĩna ũmĩrĩru, tondũ ihinda rĩu nĩ rĩa kũmanĩrĩria ngoro, na ithuĩ tũmĩrĩrie mũno tũrute andũ. Momĩrĩirie mũno marute andũ, njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba, Jakubu wa Rubayo, Petro ambirwo ainie. Bwana asifiwe sana. Ndedo akenyita Mathayo waurirwo, momĩrĩirie mũno marute andũ, njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Wĩharĩrie tũrute andũ na tũmĩrĩrie mũno, tũmere njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Ngai ũyũ aromũrathima na Ngai ũyũ aromwĩka maũndũ mega. Kei tũhoe. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Nĩ wega nĩ tondũ wa mathaa maya watwĩhokera, nĩ wega nĩ tondũ wa wĩra ũyũ ũnjĩhokeire. Ũyũ twambĩrĩirie na ndungata ici thaa 4 nginya mathaa maya, kana nginya mathaa marĩa ũrĩtwĩhokagĩra. Tũtikuga nĩ thaa 6 kana nĩ thaa 5:30, no tũrĩingĩraga thaa 4. Na tondũ wĩ Ngai, reke twarie mũgambo waku, reke twarie kiugo gĩaku, reke tũmanĩrĩrie na twĩkĩrane hinya. Arutwo aku momĩrĩirie mũno nĩgetha marute andũ, njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. We wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ. Nĩ thengio nĩ gũtwĩtĩkĩria tũthome kiugo gĩaku, nĩ thengio nĩ gũtwĩtĩkĩria tũkorwo tũrĩ ũtungata-inĩ ũyũ, nĩ thengio nĩ gũtwĩtĩkĩria tũkorwo twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ti kawaida, nĩ hinya na ũnene waku. Rĩu tũgĩtigana na ndungata ici, tuohithanie na kiugo gĩkĩ, tuohithanie na wendo wa magegania, no tuohithanie na wendo wa matu-inĩ. Ngwatanĩro ya thĩ, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, tondũ nĩ ĩgwatĩirwo nĩ mwene nduma, twĩrirĩria ngwatanĩro yaku ĩrĩa ĩtarĩ hĩndĩ ĩgũcenjia kana ĩkũgarũrũka. Ndaria kĩrathimo kũrĩ kĩgongona gĩkĩ, ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa othe tũrĩ nao, ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri na atumia na anake na airĩtu arĩa twanyitanĩra nao. Na nĩ tondũ wa wega na ũtugi waku, Ngai twarana hamwe na ithuĩ. Nĩ thengio nĩ gũtũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku wa ũrĩa tũgũthoma kiugo gĩaku mathaa maya. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo, Mwathani witũ twahoya twetĩkia, ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega, na Ngai witũ amũtoranĩrie mũno mũno maũndũ-inĩ mothe.
na kwa hinya wa Ngai na kuohoti wa Ngai Ngai angĩjihokera kũhota gũkĩra nyingĩre thaa 11 ũkũnyona haha na ingĩigua nĩ ndaheirwo toro nĩ mwene kũheana toro ndũkanduagĩre tondũ Ngai witũ nĩ Ngai Ngai amũrathime na mwĩke wega arĩ othe manyitagĩrĩra wĩra ũyũ Jesũ aromũtũria Jesũ aromũririkana na mwĩke maũndũ mega inyuĩ mũnyitagĩrĩra ngoro ĩno yakwa na mahoya inyuĩ mũnyitagĩrĩra ũtungata ũyũ wakwa na mahoya Ngai amũrathimage mũno nĩ mũtuĩkĩte ũteithio mũnene wĩra-inĩ ũyũ wa Ngai nĩ mũtũmĩte hinya wa Ngai wonekane na mũgatũma kiugo kĩa Ngai andũ makĩrirĩrie na kĩhunje thĩ yothe nĩ ndĩretĩkia nĩ tũkũruta wĩra ũrĩa Ngai atũhete na inyuĩ andũ arĩa mũrahunjia online akĩgongona gĩkĩ mũtikorwo nĩ hinya mũtikage thayũ na Ngai witũ nĩ ekũmũtongoria na Ngai amũhotanĩre na mwĩke maũndũ mothe ndamũhoera ũgĩ na ũmenyo na ũtaũku wa gũtaũkwo nĩ mahinda na mathaa na ndũkarie mũno ndũkagirwo nĩ roho ũcio wa Jabal ndũkae kũmio kana kũnyuo ũtegũtaũkwo Ngai witũ arogũteithia na kũhotanĩre Ngai aromũhingũrĩra njĩra na Ngai arotũma mwĩtĩkĩrĩke nĩ rĩera rĩrĩ nigetha tũmbanĩre mbere ĩno ya baba atũhete tũmiumĩrie tũgũtigĩra nĩyo imĩra Ngai amũrathime no tũrĩ na mahoya Monday prayers mweri 3 na no tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra maũndũ-inĩ mothe na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku wĩ ũrutaga sadaka yaku ũkenete wĩ ũrutaga gĩcunjĩ gĩaku ũkenete Ngai akũrathime wĩ ũhũthagĩra paybill number ĩno ya 41981 ya Theophilus Church Ngai akũrathime wĩ ũhũthagĩra namba ciakwa Ngai akũrathime we ũtũmagĩra account number ũgatũmĩra kĩrĩa kĩngĩ gĩothe Ngai akũrathime God bless you bye bye twaranĩrie gũgĩthera God bless you Theophilus TV Murata wa Ngai. Theophilus TV Murata wa Ngai.